Noti njeru guku tauni ya Meru irerorerwo ta thinema. Angĩ marenda o kũmĩhutia tu matikaneragwo, angĩ nao makimĩkĩrĩra nganja. Nimefurahi sana kupokea hii pesa mpya. Kama unavyoona kuna 100 na kuna 50 bob. I am so happy. It looks like tickets. They are just like cards. Actually, we don't want that. Yeah. Nimetoka banki kuu hapa Meru, nimebadilishwa pesa zangu na nimefurahi sana juu ya hii pesa mpya imetokea. Hihi ni rũri rũrĩkũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrora rĩrĩa aramũkĩra noti ici nĩguo gũtigĩrĩra ndanacenjanĩrio na noti cia maigĩrĩra? Waheo noti ya ngiri ĩmwe ugatara hau mwisho-inĩ wa guoko gwaku kũrĩ ugatara hena tũbaa tũtano, ukatuhutia ũguo na ugatutara ukona nĩ tũtano, ukahutia hau handĩkĩtwo ngiri ĩmwe ukahutia ukaigua zero icio nĩ ũracigua na kĩara gĩaku, ukahutia rĩtwa rĩa Kenya ukaigua narĩo nĩ ũrarĩigua, na warora ũguo nĩ ũkuona noti ĩyo ĩna hau mwisho-inĩ wa left ĩna mbica ya simba, na watani o hau wamĩonera no ho ũkũmĩonera mwena ũrĩa ũngĩ, na hau thĩ hena ndutura. Ndutura ĩyo nayo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ hau o harĩa ĩrĩ wamĩrora mwena wa ũrĩo, wamĩrora mwena wa ũmotho hau no ho ĩrĩ. Ũguo nĩguo mũndũ aramenya noti ciothe ciana ũguo. Oho a Kenya nĩ morĩtio makũrane marangi ma noti ici kuona o noti ĩna rangi waguo. Kĩndũ kĩrĩa tũrera customers marore mũno nĩ marangi ma mbeca ici. Ya ngiri ĩmwe nĩ ya brown, ya 500 nĩ ya green, ya 200 nĩ ya blue, na ya 100 nĩ ya purple, na 50 nĩ ya red. Kwa ihinda rĩrĩ ũcenjania wa noti ngũrũ na noti njerũ nĩ ũnyitĩte thing'a bengi-inĩ itiganĩte, na Kenya mena nginya mweri 1 wa 10 mwaka ũyũ gũcenjia noti ya ciringi 1000 ĩrĩa ĩrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ itacokia rĩrĩa thirikari yoete nĩguo kũnina mbeca cia mathara, ũndũ ũmwe na kwĩtana na arĩa mahithĩte mbeca cia ungumania mĩciĩ-inĩ yao. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.